admit no anga turaga kunywa cukari we uri uraga kunywa cukari na okorwo ni wagite no we kwiyende Bwana apewe sifa tondu kwina Ngai ki matu-ini ona wagora kuota muthe Ngai no agakuhe mbeca cia kuota we ngirucio Bwana apewe sifa haleluya na riria waga ukera ciana ciaku cukari ni utumaga kugio na ki na mirimo na muturire ugathie na mbere ningi hare mwisho hare 12 kauga atiriri andu anyu ni magaka ringi nyumba iria cia momoretwo tene maciake ringi mithingi-ini iria mikuru inyue na inyue mugetagwo andu aria makaga ringi thingo iria cia momoretwo hallelujah you be called restorers repairers of broken walls Bwana apewe sifa ni tondu inyue ni mwitikirite gwathikira kiugo kia Ngai na taigua ria kiugo kia Ngai kirauga thiini wa ibuku ria Aroma 12 Aroma 12 kuma haria 17 mundu angigwika uru ndukerihirie na kumwika uru haleluya irocio ngiwe munyite ngingo Bwana apewe sifa ona magiuka gwaku makuiye ndukamatware kwago Ngai niwe wikaga atia urihanagiria ona ngiya muthuri waku Ngai yuga undu mundu angigwika ki undu wothe muru tio thio kamurage auga Ngai niwe wikaga atia urihanagiria ona ngiya mutumia waku tiga kumuraga ona ngithukia wira waku tiga kumunina ni Ngai wikaga atia urihanagiria andu amembure mwathani agocwo niki hau muroneka ta muhinyiriirio kai mwendete kwirihaniria Bwana apewe sifa ndwire ucio ngi ndukerihanirie kwirihaniria ni kwa Ngai geragia gwikaga maundu maria andu othe monaga mari mega Bwana apewe sifa okorwo ni njuko tigana nacio angikorwo ni kuyathurie na tigana nakuo angikorwo ni guthukia biashara ciene tigana na haro angikorwo ni uiru tigana naguo Bwana apewe sifa athie na mbere kauga wirutanagirie o uria ungihota guikaranagia na thayo na andu othe ni kuri andu mombirwo matingihota guikarania na andu na no makoragwo guku kanitha-ini ona tariu ni arahamire district na ya kuretwo atia na guku muragura kanitha muraka Getovia na kou riu tariu ni urahamire urathie no na guku na wewe ni wanako tondu nduhotaga guikarania na andu ki nginya district erocio ngimathaga thayo ithuĩ tũrĩ ahonoki no tũihũirwo nĩ rũthũũro there are so many Christians no thĩinĩ wa bũrũri witũ no bũrũri ũyũ ũkoragwo ũhana ta andũ othe matarĩ ahonoku kũiguanĩra ũru gũtũmanagĩra mĩkora gwĩkana maũndũ moru kwĩrĩhanĩria gutwarana kwago gucukana kwaria miario mithuku tuihuritwo ni maundu macio na niguo turi ahonoku na nikio Jesu arauga uka kwe Jesu hendi okao mwetekie todwareha Yesu mwene enie nake kugajo nake kawatiri edu
wakwa mutikerĩhagĩrie, rekei Ngai amũrĩhagĩrie na marakara make. Bwana apewe sifa. Wewe no ũngĩhota kwĩrĩhĩria gũtirĩ ũndũ mũnene ũngĩka. Bwana apewe sifa. Ũkũhangaika urute mbeca ciaku wike maundu mothe moru na to ũkorwo na thutha mũtheri, we ũgakua mbere ya ũcio ũrarĩhagĩria. No Ngai akauga marakara make nĩmo mega magwĩka atĩa? Makũrĩhĩria. Nĩgũkorwo maandĩko moigĩte atĩrĩ, kwĩrĩhĩria nĩ gwakwa, nĩ ngwĩrĩhĩria, ũguo nĩguo Mwathani oiga. Na harĩa thĩ mũico akauga atĩrĩrĩ, ndũgetĩkagĩre kũhotwo nĩ ũru, no hotaga ũru na gwĩka wega. Bwana apewe sifa. You overcome evil by doing good. Thũyo yaku ĩgũkĩrĩire mĩhoyagĩre. Ona ngĩngĩaga nguo mĩtũmĩre nguo cia kwĩhumba. Nĩ tondũ wona weka ũguo kĩrĩkanĩro gĩkauga nĩ ta kũmũigĩrĩra makara mahiũkĩ mũtwe-inĩ wake. Rũgamai na igũrũ. Ngai witũ atũririkanie wega ũhoro wa ku overcome evil with good. Bwana apewe sifa. Maũndũ marĩa wekirwo kwanyu ndũngĩma overcome na gwĩka maũndũ moru mangĩ, tiga wĩkire wega nĩgetha Ngai akũrĩhĩrie. Bwana apewe sifa. Ũndũ ũcio wonaga wekirwo wĩ mũru, ũndũ ũcio wagũtindĩkire nginya mũico, na wekirwo nĩ nginya andũ anyu, arata aku arĩa mwaciaranĩirwo nao, nginya rĩu mũtiaranagĩria kwanyu mũciĩ. Tiga kwĩrĩhĩria. Kwĩrĩhĩria nĩ kwa Ngai. Ĩka wega ũhote ũru. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Weka wega ni wewe eka, na weka ũru ni wewe eka atĩa? Weka. Bwana apewe sifa. Na koguo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kwenda ona tũhoere thirikari na tũhoere atongoria bũrũri, no na ithuĩ twĩhoere tũgũkorwo tũtirekanagĩra, tũgũkorwo nĩ twĩkaga ũru tondũ nĩ twemenire, tũgũkorwo wĩkaga andũ anyu ũru tondũ nĩ wamamenire, ona tũgũkorwo ndwĩrĩga kũinũka kwanyu. Ũmũthĩ Ngai nĩ aratwerũhĩria hinya nĩgetha tũhote kũhingia kũringana na tha ciake, nĩgetha tũhote gũtoria ũru na wega. Nĩ ngwenda ũhinge maitho maku ũthiĩ mbere ya Ngai. Tunapoombea hata nchi yetu, unapojiombea, unapoombea mpaka wale ambao walikukosea, arĩa matũmire ũgĩe na ngoro nditũ, ngoro ĩtarekanagĩra, acio matũmire ũigue ngoro yaku nĩ yaritũha. You pray for them. Jesus, we worship you. Nitwagũthathaiya Ngai, nitwagũtĩĩa gatũrũme ka ũthingu. Nĩngũgana mawĩko maku, nyanĩrĩre njuge ũrĩ mwega, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, nĩũkumagio igũrũ na thĩ, wega waku nĩ ũmakĩtie, ũkageria ngoro yakwa, na irĩkĩrwo nĩ ngũkũinĩra, ndigatiga kuga ũrĩ mwega, ndigatiga kuga wĩ Ngai.
tuumite kwaga kurekanira togukorwo wi hau no tuirio titikite maruo maria wanahitukirio kwenda woe guoko gwaku na iguru rio hau uri nigetha tuhoe hamwe togukorwo wi hau na ngoro yaku ni ndito ni maundu koretwo gereire na ni ukwenda Ngai akuririkane akuhe ngoro ya kuohanira akurute kwihinga kuria kwama woya guoko gwaku tuhoe hamwe togukorwo wi hau wina maithori ngoro ni undu wa kuria ugereire Ngai witu ari haha na ni ekwenda gukuririkana. Hebu tukaweza kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nitwatia unene waku Mwathani, nitwaguthathaia gaturume ka uthingu ni undu wa wega na tha ciaku. Thengiu ni gutwariria na njira ya mwanya Ngai. Thengiu ni guturirikania kwihinga kuria gugukenagia. Thengiu ni guturuta njira ya kuohanira. Thengiu ni tondu wi mwihokeku iguru ria maundu mothe. Nitwatia ritwa riaku Mwathani thiini wa ritwa na thakame ya Jesu. Thengiu ni tondu ni uraturuta gwikaga wega na kurumirira kihoto na ma. Ngumo no gociro gucokerera na riu he moko moetwo iguru ni undu wa maru andu aku manahitukirio, ni undu wa mathina manacemania namo. Mwathani ni tukuhoya riu utuike wa kumaura mirigo yao thiini wa ritwa ria Jesu. Mateithie kuoya icoki riaku ni tondu kirikaniro kirauga ni ihuthu na ni nyoroku thiini wa ritwa ria Jesu. Kwaga kuohanira Ngai ni macoki makwa ngoma thiini wa ritwa ria Jesu. Kwirihaniria ni icoki riakwa ngoma. Ngai witu rogiteithia andu aku maure macoki macio thiini wa ritwa ria Jesu. Na wona watwaura Ngai ututeithie kuoya icoki riaku thiini wa ritwa riaku itheru. Turirikane Mwathani mundu na rita riake. Mwathani ni turaingira wiki njeru Ngai, tukwenda kumeneana moko-ini maku Jehova. Twahoya kurangirwo niwe tugithie mawira-ini ona tugicoka Ngai. Mwathani mwega, ni kuri maundu Ngai magwetetwo ni politicians magutuma ngoro citu igie na guoya na igie Ngai mwega na gwitigira. No ni tukwenda kudeclare thiini wa ritwa ria Jesu ati tutuhete roho wa guoya kana roho wa gutukanirwo, no tuhete a spirit of power and sound mind. We want to declare in Jesus name ati gutire muti wa mbaro haririirio thiini wa wiki ino uguthere mawira-ini waguo thiini wa ritwa ria Jesu. Turithiaga mawira-ini maitu tugathie na tukainuka turi agima, mawira maitu tukamakora mari mega thiini wa ritwa ria Jesu. Ni tondu gutire Ngai ungi tawe Mwathani, wauga kwirihaniria ni gwaku. Cuthiriria ni turonirie na kiaitu magikua last week. Mwathani mwega, kwirihaniria ni gwaku. Kigongona giothe kiakwa ngoma kiria gigikorwo gigitia thakame, Ngai witu ni tukwenda gugiukirira thiini wa ritwa na thakame ya Jesu. Ni tondu kirikaniro kirauga thiini wa ibuku ria kuguuririo ati matoririe mucukani na uira wa tunua twao na thakame ya gaturume. Ni tukwenda gutoria kigongona giki na tukiariria thiini wa ritwa ria Jesu. Bururi witu nduguthinekana, anake aitu matigukua thiini wa ritwa ria Jesu. Mwathani ni turonire biashara igithukangio, turonire andu makiiywo indo ciao, turonire barabara igithukangio. Woi Ngai witu tuiguire tha thiini wa ritwa ria Jesu. Na kungigakinya Wednesday Mwathani tuone uhotani waku, no tugatia ritwa riaku. Watwira kwirihaniria ni gwaku. We Ngai witu we wa marakara, twaguthaitha wa muthingu witikire guturihiria Jehova.
witikire Ngai witu guturihiria miguo yothe ikitio ya kuharagania thirikari ya kuharagania bururi witu. Ngai witu urogituika wa kumenyita na kumiunanga thiini wa ritwa ria Jesu, tondu gutiri Ngai ungi tawe Mwathani. Turetikia atiriri Ngai no tukagomana haha Sunday turute uira na tuguthathaie na tukwambararie Mwathani tukiugaga Ngai ni wikite thiini wa ritwa ria Jesu. Thengiũ Mwathani mwega nĩ ũndũ wa kanya kau Ngai watũhe ga kũigua kiugo gĩaku. Ngumo no gũcigocokerere rĩu Ngai mwega nĩ ndahoya atĩ kiugo kĩu kĩro gĩtuĩka gĩa kũgĩa na mĩri thĩinĩ witũ, kĩro gĩtuĩka gĩa gũtherema thĩinĩ wa ngoro citũ Ngai na thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ Mwathani. Thengiũ nĩ ũndũ wa ũtongoria wa kanitha ũyũ, thengiũ nĩ ũndũ wa mũtungatĩri witũ Gĩtaũ. Ngai witũ tũkamũneana moko-inĩ maku hamwe na elders aitũ Jehova. Ũrogĩtuĩka wa gũkirĩrĩria kũmeka wega na kũmarathima na gũtũmaga riũa rĩa wega rĩmarĩre Jehova thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ona ithuĩ ta acirika Mwathani no tetie kũrangĩrwo nĩwe, no twetie irathimo ciaku iria itaumagwo thutha nĩ kĩeha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ciana citũ nĩ ndathime ciĩ mathukuru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mabiacara maitũ nĩ marathime, mawĩra maitũ nĩ marathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na arĩa mangĩtũthiĩra kwago nĩgetha tũtikaiye kuona wega, Ngai witũ nĩ tũkwenda kũndikĩrĩra atĩ tũtirarũa mbara ya mwĩrĩ na thakame, no ĩndĩ tũrarũa mbara ya maroho na mahinya na maũndũ mothe moru marĩa mathamakaga rĩera-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na koguo kangĩkorwo nĩ kũrĩ mũtĩ wa mbara ũharĩrĩirio, Ngai witũ ndũkareke ũthereme thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũrathime Mwathani tũkiuma na mũrango ũrĩa thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku twahoya ningĩ twacokia ngatho. Amen. God bless you so much. Wa mũira microphone nĩ ngũtũmĩtwo na ngeithi nĩ mwaciamũkĩra na ndacoka gwitũ ndĩmere atĩa. Asanteni. God bless you. Thank you very much, our evangelist, for that wonderful presentation of the sermon. Na Ngai akũrathime na gwĩke wega. Thank you so much. Kwĩcia nĩtũthiĩte mũno na nĩtwakinya mũico wa gĩthomo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ ngũmũtongoragia njĩtagwo Joseph Mathĩnji na ndĩ mũhonoku nĩ njĩtĩte Mwathani tondũ wa kũnyenda na kũnjiguĩra tha na ndĩna ũira ũcio thĩinĩ wa ngoro yakwa. Rĩu tũgwĩta mũtungatĩri nĩgetha tũhe kĩrathimo tũrĩkie service ya mũthenya wa ũmũthĩ. Bwana Yesu asifiwe. Nitone tũkũhe ngeithi wathio ngeithi twanyu kũrĩa Kasarani. Nĩtwakena nĩ ũndũ wa gũtũcerera. Nĩtũkũrũgama tuine kũrĩbũ karĩa tũinaga na nĩ wega tũririkane family ya mũtungatĩri tũralucire kũrĩa accident ĩrarĩ na haha Kerawa. Marakipass na mũtumia wake nĩ ũhoro mũritũ mũno. Nĩ wega arĩa mũhoya mũririkane family ĩyo mbere ya Ngai nĩgetha amahe hinya tondũ nĩ kwenda gwake gũikare ũguo. They died together with the wife na nĩ makĩrĩ na ciana. Let's pray. Tumshukuru ni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Tuinire Mwathani tondũ nĩwe mũtugi, tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Thank you Mwathani mwega nĩ ũndũ wa gũtũhe gĩthomo kĩega na mũico wakĩo. Nĩtũkuma gũkũ twĩhokete
utugi ucio waku Ngai mwega utorore tukiumagara tugithii na tugicoka ona muthenya wa muthi utuhe njira njega turorete gwitu utugitire mitino mogwati mikono matiganite thani utumenyerere hamwe na kiria utuhete kuma mundu thagite ciega tavagire undu tari mwega mwathani wathana wa wendo ureke tucemanie na ratutiganie nao maikarite ta uguo niwe na makamenyero niwe mwathani mutugi itikira tuikare thiini wa utugi ucio Ngai witu wa iguru ona mahinda ma maritu ma maundu macio turahoera Ngai witu itikira gutwarana hamwe na ciana ciaku turakwinengere ngoro na meciria mwathani ati cikari imenyereirwo niwe ithe witu mutugi rĩĩtwa-inĩ rĩa Kristo Jesu mwathani witu amen. Na rĩu thiĩi na thayũ tondũ ndĩrenda kũmũneana moko-inĩ ma Ngai mwene thayũ ũrĩa wacokire mũrĩithi ũrĩa mũnene wa mbũri o we mwathani witũ Jesu Kristo akĩmũruta kũrĩ arĩa aku nĩ ũndũ wa thakame ya kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩtagathira. Ngai ũcio arotũma mũtuĩke agĩrĩru kũna ũndũ-inĩ wothe mwega nake ekaga maũndũ marĩa onaga marĩ ma kũmũkenia thĩinĩ wa mĩtũrĩre yanyu atũũre agocagwo nĩ inyuĩ na njiarwa cianyu kuma rĩu ningĩ tene ona tene amen. A nice week. Rĩu nĩ tũkũ-recess to the festival tũcokie kĩrĩkanĩro. Please, worship team, please give us a song. Rĩrĩa Jesu agacoka agĩre managĩ na managĩ nĩmo andũ arĩa anakũ